Ni kanitha wa PCEA kariobangi ya muhuro kaunti ya Nairobi no tutonyete thiini waya gwiciria maundu marathi na mbere utamutugo inde watonya ugakora maundu ni ngurani kuona igongona ria muthenya wa umuthi riuma ria mwanya ukiringithania na maria mangi. Atungatiri kuma parish itiganite cia kanitha wa PCEA hamwe na etikia makomanite gwikira wira igongona ria mwanya ria kuheo kwa marua ma utungatiri kuri mutungatiri George Obonyo uria ari na wathe wa kuigua na kwaria. Na muthi tikeria tugwikaga ni license ya kuheagwo ya kuhunjia atuike muhunjia. Actually kigo gia gikuyu kia license sheet ni mutungati. Wira wake munene ni kuhunjia kiugo. Na niguo kuruta wira ucio wa kuhunjia kuma umuthi kinya mahinda maria presbytery ri karathi imurore ekwo interview ringi ono ni akinyanire gutuika mutungatiri nigetha rigo igirirwo moko aheo rutha rwa kubatithania rwa kuheana giathi na maundu maria mangi mothe mutungatiri ekaga. Mutungatiri George Obonyo uria thomire kothi utungatiri ambiririe thabari o Kristiano mwaka-ini wa 1994 na kuma hindi iyo ni ahotete kwambatira ngathi ya witikio o kahora. Niye kwambiriria tene ndatungataga ta evangelist ningi ngirehwo guku Kariobangi South gituika student minister na riu ndina license ya gutungata na no thie na mbere guserve Ngai witu na ndimukenu muno ndimukenu ni muthenya uyu na ndiracokia ngatho na ndiracokiria Ngai witu ngatho. Aria makoretwo makimunyita guoko rugendo-ini ruru ni mamutugiritie ni undu wa kuhota gutacukia ikinya ringi hari utungata wake. Na Obonyo ni akoretwo ari murutwo mwega amwinyihia na hotekete kurutika maundu maria makoni mutungatiri. Ndirigwa ndina gikeno muno tondu muthuri wakwa ni atuika mutungatiri na turacokeria Ngai ngatho tondu wira Ngai ni muingi na aruti ni anini na riu ni turi tayari gutungatira Ngai. Kuringana na atungatiri a kanitha uyu riciria riri riatacukirio niguo kuhe kanya aria mari na wathe niguo nao makaigua mari haria hagiriire. Wira witu wa kuhunjia to kwa andu aria maiguaga na mari na hinya Ngai atwitiire kinya aria matari na hinya ona no ciumbe cia Ngai na nikio turameciria. Mutungatiri George Obonyo niwe wa keri kuheo marua ma utungatiri kanitha-ini uyu kionereria giati utungata hari Ngai nduri mihaka na wathe ti kwiremwo. Ariu na ari aitha witu ni undu woria Ngai anatuiguira tha ndamuthaitha mwirutete igongona rimwoyo kuri Ngai riamurirwo utungati wake na ringi mukenia tondu ino niyo njira iria yama ya guthathaia Ngai. Ici ni ciugo thiini wa ibuku ria Aroma 12 muhari wa mbere iria mutungatiri George akoretwo akirumirira hatekumakania kana ari na wathe tondu hariwe wa bata ni gucaria uthamaki wa Ngai no thingu wake. Wathe Inoro TV de kanitha-ini wa PCEA Kariobangi South County ya Nairobi.